akireraga akimwira atiri we ndunyendete no kumenya umenete. Naigua gutire andu mangikuhenereria thire ta mena irinda mutumia kahora athihe Samson tunyendete no na aria mwe nyumba nginya ya itu nginya ore wanyu muhunjia no guo mwambagia mungera gutuikia box mwambagia ndunyendete Samson na no aromento tigirete kwirwo uguo we ndunyendete riu no ona no kumena umenete muno wagwatirie arata akwa ndai na ndunjire uria yaugite niki wathire ukira arata kwa kaundu kega na nie ndunginjira taigwe atumia nyinyi ni hatari atumia aya ndigithaka nao ona mugiko we ugirwo mbuni yaka ndituraga ni amenyaga gutiri andu hatari ta atumia taru tukoragwo na inywe ginya meci ginya kanitha-ini twira inywe na mutiri ginya mwatwira mukiria itunda uria mweranie na nyoka muko mukirite uguo inywe tumwitigirite taru nyoka nigetha kuna itunda mwaugiata yakwirire ate we na mutuire mukirite uguo ta mutari mwehia na ninyo mwatu ni ndera watire ndi munini athuria me kaja muhaha ari gaka akora gugu kwina thuri menako taroka muthuri cio mikanĩtie nako enako gaka ndera wate ati itunda riria awa aheire Samson ri ati riaregeire riu rito ni mama witu aragia na nginya niraina na nginya nikaina gadamira mama ni ukugwithia itunda atumia na reke inde mwire atumia JCM Ngai amuteithie muno mutikana rugurie thiri iri kamunina kana ine kiria mukoragwo nakio mutumia agithie Samson akimwenereria wega muno ati we ndunyendete kwaje ukoragwo umenete muno niki kiratumire iri andu ndai na nie ndungijira kaundu ta kau kega na ndaramenya mwena uria ni beti igireirwo ya makuo ati aingira na Samson anegerwo makuo kana akuingira na we ane Samson thikiriria tondu already ni ethahirie maundu make marathie mekite atia maharaganite Samson akimwira atiri igwe taone ndirite baba ona maitu igwe kwira niki igwe ndirite baba na ndirite mami we ndu ya tumia ona ungimwe ndwirite coguo no nginya uri mwira ndwirite nginya mamu wanyu nginya baba wanyu mutumia ucio aririe ni undu ucio mithenya wa mugwanja ya thiguku na riri muthenya wa mugwanja Samson agikimwira uria ndai yo yoigaga tondu ni amuthinagia muno nake mutumia ucio agithia akira Afilisti mutumia akinyirire ndeto yo 7 times hau ne nginya mwitoro nene kageria kuingia guoko ukaigua tianani ndurahutia utanjirite ndai we ni ki riu andai no ndiendera mami tukiherie moko tuthiwigirire nyukwa ndakwira mutumia agenda umuinamirire ndagitari mani uko inama mutumia akitaka uiname utainama mutumia agenda uturie maru kwaje uko wa mwiri muhuthu uko wa mwiri wira goreke ngwire we chana kwambie wewe tukurorana ugesire ne kurwa mukurwa nona thanyanya nicio tuku igwa wahutio sokara ugesire ati utamburukia gioko kaigwa buto kono hii ginya unjire ndai thiku mugwanja Samson yagikinyirwo ginya kireana ndai ihinda ria kuria ukimuroge ria kinya mwiri waku withahie maundu mothe mathiaga maharaganite Ngai arogiria mutikanacemania na ukimuroge na rira mugacemania na ukimuroge mukagea na ugi mutikana ucame akimwira uria ndai yoigire
nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa mũgwanja riũa rĩtanathũa andũ a itũũra rĩu makĩmwĩra atĩrĩ, nĩkĩĩ kĩrĩ mũrĩo gũkĩra ũũkĩ, nĩkĩĩ kĩrĩ hinya gũkĩra ngatia? Samsoni amacokeirie atĩrĩ, korwo mũtirarĩmaga na ng'ombe yakwa-rĩ, mũtingĩahota kũmenya icokia rĩu ũmũthĩ. Andũ acio merĩte Samson na maiganĩire beti makĩmwĩra, nĩkĩĩ kĩrĩ mũrĩo gũkĩra ũũkĩ, na nĩkĩĩ kĩrĩ hinya gũkĩra ngatia? Nake Samson yore mwakĩmenya ndeto irutirwo nĩ mũka, akĩmera korwo mũtikũrĩmaga na ng'ombe yakwa-rĩ, mũngĩmenyire atĩ icokia. Yani Samson nĩ mũũgĩ no ndarĩ na hakiri. Kũrĩ andũ ogĩ no matirĩ. Kũrĩ mũndũ wanjĩrĩte we kĩenge ndũrĩ hakiri wĩra-inĩ, o ũguo kũnjinũra ngĩmenya nĩ kũnjinũra, ngĩmwĩra ĩ ona kwĩnyenje yanaingĩra gũkũ ĩkĩrarĩra. Praise the name of the Lord. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, korwo mũtikũrĩmaga na ng'ombe yakwa-rĩ, mũngĩkĩmenya atĩa? Reke ndĩmwĩre, sometimes mathĩna maitũ ndũkanamethe o kũu, makoragwo na andũ arĩa twĩ nao haha. The evil honey siko ndũkaheo nĩ mũndũ wĩ kũraihu, ũkaheo nĩ ũmũtinanagia akwĩra nona niĩ rĩrĩa tũikaranĩtie nawe kanitha, kwanja rĩrĩa ũkana nguo ĩtarĩ na moko full, ũndũ njiguaga ũngenagia. Ũkĩmũroge nĩ wanjia gwĩka atĩa? Nake Sikũrĩ akorwo nĩ mũũgĩ ta Samson no ndarĩ mweni na niĩ ũngena Ngai. Aja ndoraga tũteru tũu twaku ngona ũhana thenge njega. Nĩ wathira. Ũmenya nĩ weka atĩa? Samson nginya kĩrĩa kĩarĩ gĩtuĩke gĩake nĩ kĩamũtharagĩra distraction. Na kĩhumo nĩ kĩ? Ũũkĩ ũrĩa, the evil, Saitani na kũgucagĩrĩria na maũndũ matarĩ mũrĩo. Ndũkanahenio. You will never be tempted by what you don't love. Ũrehagĩrwo o ũndũ ũrĩa wendete. Samson nĩareheirwo ũũkĩ. Tondũ korwo nĩ managu akorire mamenete hau nĩ angĩatuire. Ihinda rĩu roho wa Mwathani ũgĩkĩra Samson hinya, agĩikũrũka Ashkeloni, akĩũraga andũ 30, akĩmaruta nguo ciao, agĩcinengera andũ arĩa mahotire kũrugũra ndaĩ. Thutha ũcio Samson akĩinũka mũciĩ gwa ithe arĩ mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa gwekĩkĩte. Thikĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo anga. Anga, marakara, nĩ magiragia ũkinyanĩrie the mission. Anga. Tarĩu unaona thaa ici nginya ũmona tũkĩrumwo social media, ti kĩndũ kĩngĩ makorwo magĩetha nĩ marakara maitũ. Na nĩkĩo wonaga ithuĩ tũgakũmacokeria nĩ kũrakara marakaraga. Tondũ ti ithuĩ twethagwo nĩ anga. Tondũ anga ĩtũmaga ũrute kĩndũ gĩ thĩinĩ waku gĩtarĩ we. Ũtarĩ mũrakaru wa gatiba gwĩkigo gĩtagiuma kanua gaku. No tũngĩkũranga handũ horu, no ũtwĩte indo ciothe ciĩ iria-inĩ thĩno na ciĩga ciothe twĩ nacio mwĩrĩ. Gũtirĩ kĩndũ tangĩtũruma. Nĩkĩ gĩethagwo? Anga. Ona mĩciĩ mĩingĩ ũngĩtuĩria ĩthiraga nĩ anga, marakara. Kĩrĩa gĩethagwo thĩinĩ wa Samson nĩ marakara maumbũthũke. Rĩrĩa amenyire nĩ gwathi ũguo, okĩrire agĩthiĩ akĩũraga andũ 30,000, akĩmaruta nguo iria marĩ nacio, akĩrehera andũ aya. Maandĩko hau kĩanda mauga atĩa? Agĩcoka agĩikũrũka arĩ mũndũ mũrakaru mũno. Ĩra ũcio ũngĩ wĩtheme marakara. Praise the name of the Lord. Wĩtheme mũratonge witũ haha na nĩ mũmũĩ haha Kiambu. Arokire gwake mũciĩ juzi ĩrarĩ mohoro-inĩ. Aroka gwake mũciĩ, arakora mũtumia ũrĩrĩ na mũndũrũme ũngĩ. Aroire rithathi ta marĩ erĩ. Aracoka aregarũrĩra, areringithia. Why? Marakara. Ndũmakore hau. Oh, mũrĩega.
Ome, oh, nehedi. Ega. Thank you, bro. Asante. Oige murago ume. Uthie onakafa uthie ginya na manga. Wethe mukawi kare kwa wiki imwe. Ucoke uke. Ona ti wokamwira athie. Ha? Ure uraga niki marakara ne maki. Dathi ucoke uke ukanitha uhorere ogu. Ugikagia ki? Atakiri 12 twa Jesu. We uraga ni undu wa mundu. Rekewe atore aiguaga ruo rwa betrayal. Just walk away. Sometimes you don't need reactions. You only need to walk away. Umuthi ni kuri muhunjio tangiuka guku ni undu wa ciugo iria njirire. Ona ni kuri murata wakwa ndigwiciria ni tugakua okite JCM. Ni ciugo iria njirire riria twahandaga hema hari. Ndiwe kane akahota guka guku. Na twacemana ndi mugeithagia. Withayo. Salama. Nevio. Mukunyu wake mutikeo soda. Nani gaikara hau. Mundu ucio anyua soda inamete nginya anyume. Na ni tonda amenyire ni akoragwo na thina nani gukorwo hau jikara hau nginya biako ya thimu akau. Ni kuri andu muricemanagia nao magakweherera ti tondu wi muru ni tondu uria magwikire. Na hiyo siku inakuja. Ni tondu uria magwikire. Mujo cia murata wakwa muno tutiumanaga taturago riria thina wangorire guku kanitha-ini ari umwe wa gutonya bara-ini yakwa ona niwe wameraga mundu ucio ni ndimo thiku ici ona kudora oguo maitho Sami na ndie ndamunegenera ndangihota kudora. Sometimes Ngai ni ekuhuthira kiundu gikwehererie fake people in your life. No marakara nĩ thũ ya kũrĩa tũroraga. Kĩrĩa kĩngĩatũninĩire mwanake ũyũ nĩnyenda kũheana nake rũgano tondũ nĩ mwega na nĩ anjũĩ. Kĩrĩa kĩngĩaninĩire Elias destiny nĩ marakara. Na nĩ Saitani endaga makonoke wega. Jamwas. Saitani angĩkenda ũthire akareka ũyũ akwarahũrĩre marakara. Nidari mundu murakari muno. Ministry has helped me a lot. Nidari mundu very angry. Marakara makwa ni mokiraga na ihenya muno. No nigetha hote guturia ministry. No ginya ndigane na marakara. Niyo no ngenu mira haria ona utindane nani. Ndongo nyinukia. Gathi mucii ngoya gituthi giakwa gatwarithia ginya na kuria Machakos ndiku helmet thiini ngakuruma uria wothe ngwendaga. De helmet ni no ngurume na uti mundu raigua no ngiona keisira hau nugu ya mtu hapo ngiona hau ati karia ciakwa ngeyariria gakinya na kukagudo road gacoka gakinya ni ndi fresh gethamba rucio ukanyona haha we niwe uguthi na mbere na guturwo ni ndaregire Samson akirakara no menye marakara maya ari arendwo nigetha mamugirie gugatuika kiria Ngai endaga atuike na mumenye Samson ginya muthiro wake athirire atari kiene mundu aciaritwa akahonokia Israeli na atuike muthamaki wa Israeli arikiririe mundu useless ni tondu wake eritwo ndukana kwiririe kiimba ruti gukuhiriria akora kiumite aria we mwene keturikie wigue kwanja riu nona ginya uyu wa munini na destiny uyu watuma akoragane agie uthu na Afilisti onake ndekuhikia onake nduthome mutumia ucio wa Samson thigereria nduga ena bomu ejira mutumia ucio wa Samson acokire kuhikio ni mundu uria warugamirire Samson uhiki. Destiny ne athie rocio ne rwathie aciari
nĩ mwahĩtania. Ũyũ wa kũninĩra destiny, the power of evil honey. Hinya wa ũkĩ mũroge, hinya wa ũkĩ mũthahu. It corrupted his mission. Mũndũ ũrĩa wamũrũgamĩrĩire ũhiki, thiũhike no honeymoon nĩ ũmenye tũgathiĩ nawe. Thiũhike no honeymoon nĩ ũmenye nawe. Nona boto mũndũ wothe wana kũrũgamĩrĩra ũhiki ũmwĩũge mũno. Aya Frank, ĩndũrega wĩka ũhiki haha, mũndũ wa kũrũgamĩrĩra ũhiki ona ũtharie nginya namba yake thimũ-inĩ ya Naomi. Ni watu hatari sana. The mission ya Samson ndĩnatuĩka complete. Na kĩrĩa gĩothe egwethete nĩ gĩathiĩ, na thĩinĩ wake atigwo mũrume. Cast. And this man was born with a destiny. Ndamwĩra andũ a Ngai, rora mũndũ ũcio mũrigainie. Nona iromo icio rona cia mũndũ ũcio mũrigainie ikuĩte ũkĩ mũroge. Samson niwe waheire aciari ake ũkĩ mũroge, mũndũ matangĩciria no amaroge. Even in ministry tutiheagwo ũkĩ mũroge nĩ andũ tũtoĩ, tuheagwo ũkĩ mũroge Mr. Chairman no andũ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa ministry. Destiny. Number 2 and the final one, tuhoe tuinuke.